o meal kana o irio ciaku okorwo wena murimu wa cukari no nginya ciakorwo na protein. Protein cikoragwo na low glycemic index. Glycemic index ni ki? Haya, glucose okorwo ni uri waria ni uri wa hihi andu ingi ni njoya murimu wa cukari mahuthagira glucose ye first aid riria cukari wi thi niki? Glucose digestagwo kana ndithiagwo mwiri-ini, ithiaga yoetwo ni thakame. Okay, it doesn't need digestion, ndibataraga digestion. Uguo ri glucose iheagwo namba 100, igana rimwe. Uguo korwo glucose ni igana ri, irio ici ingi ciothe ciheagwo namba in comparison to kana igananitio na igana. Uguo no ukore irio hihi glycemic index yayo ni 80 kana ni 85 kana ni 60 kana ni 40 na ithiaga from 1 to 100. Okay, uguo uria glycemic index ya irio iria uraria kana muthemba uria wa carbohydrate uraria ikuhiriirie igana, niguo no uguo irio icio iguthio na ihenya muno na ciambatirie cukari waku. No anyita hau uria irio iria uraria carbohydrate source iria uraria uria ikuhiriirie glycemic index yayo ikuhiriirie igana, noguo cukari ucio ukurelease kana irio icio cia thio, noguo cukari ucio ukuoyo na ihenya hari mwiri-ini waku. Uguo irio icio ciguthio na ihenya muno na ni cigukorwo cigikathia cikiambararia cukari waku na ihenya. Nwanyita now uria namba iyo kana glycemic index ya irio iria uraria ikuhiriirie 0, tugire ni 0 to 100. Okay, so the closer it is to 0, uria ikuhiriirie 0, noguo irio icio ciguthio kahora kahora. Uguo waciria ri citigweka atia, citikuongerera cukari waku na ihenya. Na kumenya glycemic index ya mithemba ngurani ya irio, no uthie online hari Google ni ukuona list ndaihu muno hau ya mithemba ya irio ikoragwo kuo, na no urore hihi mithemba ngurani ya irio iria umenyerete. Riu ni ukuona ya beans ya mboco hau, ni ukuona ya mbembe. Uguo aria githeri ukamenya mboco ina glycemic index igana ona, mbembe na glycemic index igana ona. Uguo acirehe hamwe cigwika atia, ni cikuongerera cukari waku. Nikio njiraga andu waruga gatheri gaku ndugekere mboga hau thiini, tondu ndukuhota gucavu mboga icio wega. Okay, mboga icio ndungihota gu control portion iria ya thani yaku iku occupy. Okay, uguo waruga githeri giaku ri, ruga nyeni kando, nigetha ukahota gucavu go da advice. Thani yaku haria haingi hakorwo niki, hakorwo ni vegetables, na portion ino ingi okorwo ni githeri ukurugite ri, at least 3/4 igakorwo ni vegetables yaku, ga portion gaka kagi gakorwo ni kurekera githeri, tondu githeri kiu ni mbembe na mboco, na hihi ni wikirite njahi aria mekiraga njahi, hihi ni wikirite njugu, icio ciothe tugire ciina carbohydrate content. Okay, tondu mbembe ciina main carbohydrate na ici ingiri ni plant based protein iria ningi tuga ciina carbohydrate content. Uguo no nginya ugakorwo ukimenya kiria uraria ri kira affect atia cukari waku. The most effective way ya ku manage murimu uyu wa diabetes kana murimu wa cukari ni gu control the carbohydrate load iria uraria per meal. Ugi control carbohydrate iria uraria, na tuga ni kuri mithemba ngurani ya irio igukwe carbohydrate. Ugi control carbohydrate iria uraria, ni gukora nginya wathie kuri ndagitari, one ndarakuongerera cukari, ndarakuongerera insulin, kiwango giaki kia insulin, ndarakuongerera mithemba ya dawa iria iranywa kana dosage ya dawa icio. Okay, na ningi ni ugukora ate cukari ucio ndurathukia ndurathukia ciega ciaku, uguo ndura develop complications cia diabetes. Okay, now ni kuri andu tariu hihi wona video ino, ni kuri mundu ugwikora ati hihi kiwango kia insulin kiria arandikirwo ni ndagitari ri kirari iguru, tondu kwaria macukari wake urari iguru. Okay, uguo acenjia murire wake, anyihia carbohydrate load ya irio o meal o kiria araria, meals per meals kiria araria ri, ni agwikora cukari wake ningi ni urathie thi muno, tondu ni twacenjia diet yaku no he kindu gitana cenjia, dosage yaku ya dawa ndina cenjia. Uguo ungikora ati no wambiriria gu control cukari waku na diet yaku, na cukari waku ni urambia guthie thi muno, yani ni urambia kugia na hypoglycemia.
please aria na ndagitari waku unyiherio dosage ya dawa. Kihonia gitikoragwo kuongerera carbohydrate. No nginya point, I need to point this out. Ni ndirenda munyite wega muno ati kihonia gia sukari gukorwo uri thi kana gukorwo ukinyiha ni undu wa go control diet. Kihonia kiaguo ti kwambiriria kuongerera carbohydrate hari irio iria uraria. Kihonia kiaguo ni kunyihanyihia dosage ya dawa. But you need to be very disciplined. Nigetha ningi tutikanyihie kiwango giaku kia dawa arafu guthie atia sukari waku ningi ri wabie ningi ri ku misbehave, sukari ni uthire thi, ni ucokire iguru, ni uthire thi, ni ucokire iguru. No anyita uguo kungi okorwo nduri na discipline ya go follow diet, nigetha carbohydrate yo wanyihia sukari ucio uthie thi, na nigetha ndagitari akunyihirie dosage ya dawa na eventually wekore maybe hihi ono ndurahuthira insulin renge, hihi urahuthira o dawa peke yake. Okorwo discipline yo ndiriho, you need to be very frank with na ndagitari waku, nigetha ndagitari ndagakuhe ningi kiwango kinini muno kia dawa, sukari ucio ukorwo wi iguru muno ningi wambie guthukia ciega ciaku. Okay? No andu aria mena type 1 diabetes. Type 1 diabetes ni insulin dependent. No nginya uthie na mbere kuhuthira insulin. Uguo ndugecirie hihi no ambiriria no anyihia carbohydrate uguo uku withdraw kana ugutigana na insulin kana ugutiga ku inject insulin fio. Okay? Kana kwe muda dawa ya insulin yo muthenya utige. Oko wena type 1 diabetes tafadhali no nginya uthie na mbere na kuhuthira dawa, no kiwango kia dawa kiria urahuthira no kinyihio kuringana na uria ura control diet yako. Okay? Now hari atumia aria makorwo gestational diabetes iria tugire ni yambagiria riria mutumia ohanda, no nginya uga control sukari waku nigetha sukari ucio ningi ndugacungiririe complications cingi affect mwana waku ona atari araciarwo. Uguo korwo wena gestational diabetes no nginya warie na mutaaramu wa mirire, no nutritionist kana dietitian, nigetha akorwo agiguteithia maundu-ini ma uria control sukari ucio waku. Okay? Nigetha mwana ndagakorwo akiaffectwo ni sukari ucio negatively.